thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Agĩkorwo Ngai witũ rĩĩtwa rĩaku rĩrogoco na rĩrokumio. Ũraugĩte ngarimo rĩaku rĩa maguta nĩrĩeheragio kĩa Ngai witũ. Kumanagia na ũmũthĩ ũyũ Jehova aramũkoma aku wĩra. Kumanagia na ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maguta maya ngũnengera wĩthe maroeherio kĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũroina ũmenyete kũraya, ũrothiĩ kũrĩa gũtarĩ wakinya, ũrĩa bamĩrĩ yanyu ĩtarĩ yeka, wee nĩ ũgwĩka nĩ ũndũ wa maguta maya. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, we do pray and we believe. Amen. Na ninaona leo ati Ngai yakũratha. Bwana Yesu asifiwe. Ona ũngĩa na maũndũ mangĩ ũguo meka makũrathimĩte. Mũthenya ũmũthĩ andũ acio ũguona meka mahũthĩra Isaya 22 mũhari wa 22 atĩ ũcio nyitĩte hingũra ya Daudi, kũrĩa ahingũra gũtirĩ mahota kũhinga, na kũrĩa ahinga gũtirĩ mũndũ ũkahota kũhingũra. Rĩu mũndũ tũngĩre kũnengera mũndũ gwĩtwo Ngethe na kũrĩa ũkũhinga gũtirĩ mũndũ ũkahingũra, na kũrĩa ũkahingũra gũtirĩ mũndũ ũkahinga. Rĩu ndakũrathĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩine nyĩmbo nyingĩ wai moko manyu na igũrũ itanaria kiugo gĩo. Aine nyĩmbo nyingĩ ũgaiamina arothiĩ kũrĩa magũrũ make matarĩ makinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Areka maũndũ marĩa atarĩ ahota gwĩka. Ũigi wake ũrotũma eke manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wabangĩra moko maku nĩguo tũmũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra kĩrathimo kĩu nĩkĩo andũ arĩa othe mokire nĩgetha makũrathime. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩkareme tu ndagĩka ĩmwe tu, ona ndagĩka ĩmwe ndĩrenda gũkũhe ciugo igĩrĩ nĩgetha tũrĩkie, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia na mũndũ gwĩtũmĩra. Hama nĩtũngĩenda kwa Apostle Samike Yesu nĩ mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa, kũhunjagia na kanitha wa EFG Empire Family of God. Tũkorwo kũrĩa Eastern Bypass harĩa kũgethanĩra na mũkabi tako Afro Sayari, na tũkenete mũno tondũ ũrĩa Ngai atũtwarĩte. Mũndũ gwĩtwo Ngethe nĩ atĩrire ena igongona, atĩrire gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda. Ũgoka ũhoe ndĩmwĩra atĩrĩ ndingĩaga gũka. Ngethe ngwĩciria nĩtũrutanĩte nake handũ hanene mũno. Nĩniĩ ndarĩ mũndũ wa mbere kũmũthakĩra rwĩmbo rwa mbere, na ngĩigua ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Ndamũrathĩire ngĩmwĩra Ngethe ndũngĩgeria merĩ, ndwetĩkia ndageretie merĩ, tondũ aigire rwĩmbo rwa mbere ndarĩkia kũmũthakĩra rũu ndacokire kũigua tũrapatasi ũcio ti ũndũ wa kũngenera Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ndamũrathĩire twĩ studio ngĩmwĩra Ngai arogũtindĩka, Ngai arogũtwara, na tondũ nĩnyonete Ngai ũrĩa agũtindĩkĩte ndũrĩ ũrathiĩ Ngethe na hingo ũrambĩrĩria. Amen. Nĩkwenda tuthomere kiugo kĩa Ngai. Atungatĩri arĩa me gũkũ nĩndona Pastor Mũgica Kanga kũhũrĩ makobi mega, nĩndona ndungata cia Ngai, my sister, my brother, nĩguona yamenya kana Pastor Nĩrũgĩnisha nĩathire nĩngũmwonete gũkũ. Atungatĩri othe me gũkũ, Ngai wakũrĩa marathime na mũingĩ wega. Nĩkwenda gũthomere kiugo kĩa Ngai kĩnini nĩgetha tũkorwo tũkĩruta igongona rĩrĩ, na kwenda gũthomere thĩinĩ ibuku rĩa Thaburi 11 mũhari wa 2. Thaburi 11 mũhari wa 2. Ngwĩciria andũ arĩa mauma gũkũ nĩmakĩona aini nĩmakĩnyitanagĩrĩra. Aini Ngai wakũrĩa marathime. Ugai amina na hinya. Ugai na hinya amina nĩgetha andũ arĩa matuĩka akũrũ. Nĩmwona aini nĩmanyitanagĩrĩra. Ngwĩciria nginya andũ arĩa me live thaa ici nĩmona aini nĩmagwatanagĩra. Aini nĩtũnyitanagĩra. Imagine mũbĩa we aini mbeca na ndagĩka 30. Imagine aini tu horeria Yesu makobi mega. Ngai wa mwaro mwaranyita. Kwenda gũthomera Thaburi 11 mũhari wa 2 nĩgetha ciugo ici ndĩrenda gũkwĩrekeria mũndũ gwĩtwo Ngethe. Biblia inasema Thaburi 11 no sala ndo mara kutumia kwa makofi mega. Thaburi 11 na mũhari wa 2. Thaburi 11 mũhari wa 2 nĩkauga tarora andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao. Nĩkwenda thikĩrĩria haha Ngethe tũtikabe kũmwarĩria. Tarora andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao. Robert kaya kehora mothe. Tarora andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao. Tarora andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao. Nĩndĩ atĩa? Makahagĩka mĩguĩ yao ndigi-inĩ. Makahagĩka mĩguĩ yao ndigi-inĩ. Nĩguo mehithĩte nduma-inĩ. Na nĩguo mehithĩte nduma-inĩ. Nĩndĩ atĩa? Marathe andũ arĩa atheru ngoro. Marathe andũ arĩa atheru ngoro. Thaa ici nĩndĩramenya nĩ ũndũ wa maguta maya mararahũkire. Kwĩ mũndũ mwaganu wĩ handũ ũgetete mũguĩ wake nĩgetha nyarie kĩheo gĩkĩ. Tũka gũkũhitha Ngethe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ mũndũ mwaganu ũkona kĩheo gĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ o wothe ũtuĩte
mũguo ũcio ũkaruta wĩra wake igũrũ rĩa thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndona nginya aciari nĩ mokire na tũnge kũndĩkithia ũguo andũ acio athani arĩa magetete mĩguĩ yao makamĩkĩra ndigi-inĩ nĩgetha marekererie nĩgetha kĩheo gĩkĩ gĩkue na kĩhuke na kĩriganĩre marohotwo nĩ wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Atĩ tarora andũ aya ũrĩa magetete mĩguĩ yao nĩgetha marekererie nĩgetha mathece mũndũ ũcio mũtheru ngethe kumanagia na ũmũthĩ mũndũ arategeranagia na mwere rĩu ndegũkuona rĩngĩ mũndũ ũrenda kũhukia kĩonekithia ndagĩkuona rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ tũkire gũtangatha na kuuga atĩ rĩu Ngai akuoye agũtware level-inĩ ingĩ akweheria harĩa ũrarĩ akũnengere kĩrathimo kĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Andũ acio magetaga mĩguĩ nĩ ndamenya kwĩ mũndũ nginya wĩ social media thaa ici araria maũndũ maingĩ maũndũ mategiĩ kĩrathimo agarana nĩ wokire agarana nĩ aca andũ arĩa magetete mĩguĩ yao yathĩrĩrĩka Jehova aromĩkũmaga akamĩnanga akamĩhũndũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gethe kũrĩa ũtarĩ wathiĩ ũgũthiĩ ndagũtangathĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩno mwanake ũyũ nĩegũthiĩ bũrũri wa nanja eneo nĩegũthiĩ kũina nginya UK eneo nĩegũthiĩ nginya kũina US angĩkorwo nĩretĩkia gũtaugathĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũgĩthiĩ kũrĩa ũtarĩ wakinya ũgĩka maũndũ marĩa ũtarĩ weka ũhithĩtwo nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mamũwang'etheke nĩgũmuoneka haha ũguo maitũ kĩheo gĩkĩ gĩtirĩ kĩragwĩkĩra maũndũ manene nĩkĩo kĩhingũrũ gĩkwambia gwĩka. Amen. Ndũrũ wanyua cukari mwega wa kĩheo nĩ ũkuona kĩheo gĩcama kĩ mũciĩ. Amen. Maũndũ marĩa wothe atarĩka rĩu kuma ũmũthĩ tũka kũmwĩkĩra hakia kũrĩa ahingũra gũtirĩ mũndũ ũkahingũra na kũrĩa ahinga gũtirĩ mũndũ ũkahingũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩ irathimo nyingĩ mũno ũkuona kũgerera kĩheo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩgetha ndakũrathĩra ũguo maũndũ marĩa ũtarĩ weka na moko maku wambĩrĩrie gwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kũndũ ndĩrona mathaa nĩ mathiĩte mũno mategerete mũno niĩ nĩ ngwenda tu gũthaitha ndungata cia Ngai iria ci gũkũ nĩ ngwenda Pastor Mwangi Zakayo ũke haha nĩ ngwenda ndungata iria ingĩ ci haha ũke haha tondũ ndikwenda kwaria makĩria ma mũno nĩ ingĩaheana ũhoro mũingĩ ngĩkorwo tũmana mathaa maingĩ ndungata iria cia Ngai iria ci gũkũ kai haha tũtafadhali nĩ ngwenda tũmũndeithĩrĩrie tũrute igongona rĩrĩ tũrenda kũnengera ngethe cabi ya gwĩka maũndũ maya ya kũhingũra mĩrango ĩrahingĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tuma igongona rĩrĩ tũrutire na mũndũ gwĩtwo Bishop Dr. JJ na nĩahũrĩra thimũ anjĩra nĩgũkorwo agĩũka mũndũ gwĩtwo Ng'ethe tũkaigua kĩmaka anjĩra nĩndakũrathima ũthiĩ ũrute igongona rĩu na wona wathiĩ ũrekererie kĩrathimo harĩ mwanake ũcio. No Dr. Bishop JJ anjĩra nĩgũgũtũmĩra 10,000 Kenyan shillings nĩgetha akũrathime. Ithuĩ kuona ũkĩambia kũrathimwo nĩ maguta ta macio he handũ hangĩ ũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Niĩ ndungata ya Ngai ndio no ndũngĩkwenda kwaria ndio no ndũngĩkwenda kwaria wala ndungata ĩno ndetherwo handũ ngĩtuĩria mbaru na ithuothe tũrũgame na magũrũ maitũ tũrũgame ithuothe tondũ kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũke rĩu nĩyo tũroka gwĩka. Amen. Rĩu nĩyo tũroka gwĩka na nĩ ngwendaga ririkana hena atungatĩri angĩ matikũhoteka ngwendaga mũndũ wothe mũtungatĩri wothe oke haha. God bless you my sister. Nĩ ngwendaga mamu Wang'ethe ũke haha Mwang'ethe ũka haha ũguo baba hũrei baba Wang'ethe makobi mega mũhũre makobi mega. Yes. Mũgererie harĩa ũguo nĩgetha tũrathime ndungata ĩno ya Ngai ngwenda nderwo Amen. Bwana tũrute igongona rĩrĩ twĩ hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩ ngwenda tũrathime Ng'ethe na ũndũ ũyũ tũkũwĩka haha Ng'ethe ndigũtiga gũcokera nĩ cabi ndoka gũkũnengera. Amen. Kwĩ mũndũ ũngĩkũrora akũhũthie kũrĩ andũ maikaraga makĩaragia makauga ũcio ndakaina ũngĩ aya ti arĩa akuorotwo takaya ũcio ũngĩ ũyũ ti wakuorotwo aya nĩ ndĩrenda tondũ ũyũ ti wakuorotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ no ũyũ nĩekũinanga mũno nĩ mũgwetagĩrĩra mũthiro wake ũyũ nĩekũinanga mũno.
Kama hii ndio kwa dabi na sio. Wewe tege dabi yako hii. Krote kama vile wale tumetesa. Ni kwa dabi kwa kwa maitu. Bado natasiaka mambo kao. Wina kila mfano ka. Wina kila mkenele kwa kia mwanao. Wengi wale kwa Yesu Kristo. Winaenda kwa kia ndio ile Mungu wetu. Ito wako na mtu Yesu Kristo ndakana nao shokeria gana. Dakia ni kwa yangu hoi na wokovu. Dakone nehi ya kwemo ni mirongo ili na kenda Jehova. Hetu ni paudu wale wingi ipekigo ya dukata ya kwema mwagani. Unaungiria kelele Jehova keheo ni kibushagia ado ikende ino wamotolera wa mundu. Na keheo no tukigura gajira mundu akariagira na akanyonera na thamaki. Kairito niyo hepenge the street keheo muna makimwega. Otoria Daudi ya kugoshana na nyimbo ainaga nyimbo ikaikatanda imuneresha kwa muthini wa Saulu. Kairito twatanga na waide wa muthi twihamwe twihurite thiini wa horo ino twauga ng'ethe kuma umuthi ndarainite ni hingo arenda kwambĩrĩria kũina twandikirina twandikiri atĩrĩrĩ nyĩmbo iria ciothe arĩinaga kũrĩa kwĩna thĩna nĩ kũrĩhonagwo gĩkeno kũrĩa gũtarĩ na umithio nĩ kũrĩgĩa na umithio arĩinaga mũndũ kũrorete kwĩhinga akarekia mũkanda twatangatha neema igũrũ rĩa nyĩmbo ciake nawe koguo Ngai witũ nĩ tũrekwĩra gũcoka ihokumio aya na maguta maingĩ Jehova mamũthamaki mothe mamũthiũrũrũkĩirie ona nyina na ithe nĩ marora ma Ngai witũ ũraugire ngemi ciumaga na mũciĩ Jehova nĩ tũmenyete ũguo atĩ irathimo ciumaga harĩ aciari nĩ twatangatha rũhwa-inĩ wa ũmũthĩ kũgerera maguta marĩa witĩrĩire ndungata-inĩ ĩrũgamĩte haha na kũgerera mũthamaki mwega kĩrathimo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa aciari ake ng'ethe ndakahuka acio magetaga mĩguĩ nĩgetha manyaririe arĩa athingu acio magetaga mĩguĩ nĩgetha manyaririe arĩa ahokeku aya matikamũhota acio matikamũhota na ihereria thũ ciake tunyana kũmũtunyane moko-inĩ ma thũ ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndamũira thakame-inĩ ya Jesũ ndamũira rũirigo-inĩ rũmu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nyĩmbo iria ciothe arĩinaga ndakaina rwĩmbo rwa ũmwĩrĩ ndakaina rwĩmbo na mwĩra wa ngoro arĩinaga nyĩmbo ciria cikenagia Ngai ũrerire Daudi wega atĩ ti nyĩmbo ciothe ikũgucagia no nĩ kũrĩ nyĩmbo iria igũkenagia na igakũgucia arĩinaga nyĩmbo ikarũkia roho waku arĩinaga nyĩmbo ikarathima andũ arĩinaga nyĩmbo ikaingata ndaimono arĩinaga nyĩmbo ikaingata mĩrimũ ikaingata mathĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twatangatha ũguo nyũmba ng'ima tũkiugaga kũrotuĩka guo kũrotuĩka guo kũrotuĩka guo kũrotuĩka guo kĩheo gĩake ti gĩa kũhukio kĩheo gĩake ti gĩa kũninwo kĩheo gĩake ti gĩa kwanangwo Ngai nĩ woyanagwo kahithana igĩra kĩheo gĩkĩ igĩra njata ĩno igĩra njata ĩno igĩra njata ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na wĩkoguo Ngai witũ rĩĩtwa rĩaku rĩrogoco rĩrokumio ũraugire iteka rĩmwe rĩaku rĩa maguta nĩrĩeheragio kĩa Ngai witũ kumanagia na ũmũthĩ ũyũ Jehova aramũkoma aku wega kumanagia na ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maguta maya ngũnengera ng'ethe maroeherio kĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũrĩa ũmenyete kũraya ũrĩa ũthiĩ kũrĩa gũtarĩ wakinya ũrĩa bamĩrĩ yanyu ĩtarĩ yeka we nĩ ũgwĩka nĩ ũndũ wa maguta maya in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit we do pray and we believe amen we do pray and we believe amen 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 and amen. Ngai aromũrathima Ngai arokwana ng'ethe kũraya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arogũtindĩka ĩyo nĩcio ndakũmenya thiĩ wime ũthiĩ kũraya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen. Ngai ũrĩa nĩũĩ wandindĩkire nĩwe ndakwĩhokera arogũtindĩka mami no ũkotangĩhoera mwanake ũyũ waku wĩna baba kĩrathimo tu mũkĩrĩ na kĩrathimo kĩnene mũkuĩte ũkagatha onakorwo no kiugo onakorwo ndwĩkoha ũkauga tigire wiki yakuga turathimo ũkabatha ũkakĩraga na kĩrathimo baba ũkuĩria ũkahagahaga no kũmũhutia tũkũbata kuo guoya nĩguo akĩingĩraga kũbiaga nĩakenda tũhutie maguta macio ũcoke mũrathi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũhwakia rĩu mũhambia ugarothi kũraitagani mũnyite mũnyitagani mũnyite mũtoro aja kiugo igũrũ ya mamoci ugarorathimwo mũnyite guoko tu ĩngĩtũretia kĩa hinya asante
Uga abarikiwe. Sema abarikiwe. Ombea huyu mwambie abarikiwe. Akaenda tena watu. Mama nitoke kwa nini una ogwa hapo ile kwa nini? Ni murathime. Mami, rathima mwana huyu. Ndio wale kwa Yesu Kristo. Amen. Amen. Komunitaria mwathani ucoke mwabanake no mũrathime ũguo twona arathimwo nĩ Ngai ona teneretwo mwathani ndakanage cia gũkana mahingĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Hore Jesũ rohe ona ũkĩgeria gwĩka atĩ ihingo ciakwa nĩ mũmũthĩkire ciokio ĩkĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maroho marĩa makwa na nĩ kwandũ matithiaga mũno kwanyu na matamenya ũguo ũroheria maroho macio ũroheria ihudu kwanyu ũroheria barriers kwanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tukataka tũmũrathimĩre kwa mari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Joseph ahana ta rũhonge rũgũtamba rũhandĩtwo handũ rũtere-inĩ rwa rũĩ. Ũini waku to ũhana kĩgongona-inĩ gĩkĩ namo maguta maya matũre magũteteire kũrĩa mĩrango ĩkoragwo ĩhingĩtwo ĩkũhingũke ũthiĩ ũthereme ũthiĩ ũgacĩre na ũthiĩ ũine mũno. Igũrũ rĩaku gũtikanagĩe na mũndũ ũgakũhumbĩra na gũtikanagĩe na mũndũ ũgakũhoria. Guo ũtũũre ũcangararĩte na njata yaku ndĩkanahona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mwana, Ngai roho mũtheru. Amen. Yesu makofi. Muthenya ũgĩkia wa gũteithia Joshua harĩ Isiraeli tũkire gũteithia gwetwo wethe tondũ igũrũ nĩ rĩhingũku ano kwambĩtũkania na gũteithia na kanitha gĩtagwo the Voice of Victories and Salvation Ministry harĩa Kasarani na mũndũ wakwa Pastor Patrick na mũkana gũtuĩka wa kĩrathimo na koguo ũrĩa twĩyerire Joshua mũthenya wa kĩara wa gũkwambararia harĩ Isiraeli ndakũra. Amen. Amen. Hore tutotire na ũgana ugatanga ũndũ gwĩtwo mũbe rũthi na ũndũ ũngĩ ũciarĩra nĩ kũheanĩte mbeca ndĩ wa mbere biũ nĩ kũmũhete 10,000 koguo mũgaiga gũkora na gwĩkega